Utue mwanga mahuti ma mwanga utukanie ciothe umuhe one uria egukuringa kindu kiega mundu aringagwo atue ki tacokia handu hanyeni taurira wira kuringwo ri hai rukire kai ni mithunga githaka rukire niki ukuruga ki na ki mutumia ri ako ni amenya ni arenda teru mutumia ona hena hindi ngigende merite ka video ini kangi na ndiuka ni maronde ndi serious mutumia ako ni amenya hena ceremony urenda ni mugunda tu mahuti ma mucege muthunga tu mirio minini tu kangei songe mahuti ma songe matuma mutumia atendere uguo Jehova dafifi situmaga mutumia yake niki mai kiumaga uguo akindora yuro agitariria rahinya ni ule wandora tani direka ikuruka watungana na managutua tuaterere uko cithambie cikere ndugakarange ihinda iraihu reke cikorwo cirio na tiga gwikira maguta maingi ikira gitunguru kingi gitunguru kiho kia mahuti kire ni rwakora mathi waku erugite kamukimo na gitunguru kiho kia mahuti gicamagia kamukimo wega karangitwo wega katunguru kau ka girini thondekera muthee waku mwikirire gikima ngimeno ri mahuti ona muti uyu no wa mwiri no wikire hau mbegu ya ikorofia no umithie na konduri wire R&B ni ngukunengera wikire ngima-ini tutige ko ngimewe korwo ngima strong akwa wina mwere muhia mwanga ikira ngima-ini iyo nengera muthuri ucio na korwo ni kwarema mahuti macio mothe ndakwira mwiroreri uthi uikie mai-ini mahiu uthambie umaikie mai-ini mahiu kunike unywe gikombe kimwe no nengera muthee gikombe kimwe munjire uria mukuona ruci mukuona utuku ucio mugutindikana ni gutwarana wega na mutumia atenderagio ni songe mahuti ma mugagatio na mahuti ma dafifi icio ciothe ndurabatara kuruga wako wi mugunda ni kuri morali makana uratwirorera ukirimaga tatua dafifi kugu ukiriaga ya ere kwenda Thank you ndakugeithia murori wako wachoke kunyitongani thini wa tabaraitu ya muthenya umuthi imeko wako ni tina mbokoro kigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kuri guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jisa ugo wa Karanja MC mubui wa bari ya marigo hena ndo ngimajitagia mama wa murio thank you very much na ngacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku thi na mbe na gutuonia na njira ya gu subscribe na njira ya gu comment na njira ya gutwana hamwe na ithu tugacokia ngatho cia manya muno gika introduction ni ndeciria atiriri andu amwe ni matwiragira makamenya rimwe sometimes tuikaraga thi tukariranira tugacoka tugatheka tondu menya mathira baku mothe nduka kubandika tu tuonire kaba tuikarage uguo na nduka kwira andu wihoni ndu ngiuka uge uguo tuguthiete wega riu ningi no ingira hena maundu tangiuka kuga mbere ya andu no kona meciragia tuikaga honi hani meci no ni andu monaga magisuspecta godini nawe tu ana hemru ndoni ndikite TikTok ati tuikaga show ikarite ati tugufatara tuike show turugamite ma confirm kani ukoragwo wi sawa riki ati maundu maria twikaga na riu kari ki twikaga ndioi ni ati moigaga ndireta tuthi to uguo ni maratuona na kamera moi wa kamera haha na tirungura kamutini na twoke we in a public space ningi ni ndimeraga atiriri even if ona kono uguo mwiciragia ri ithu tutina thina na kanwa ke mata gutiru ndugatangiuga na ningi turi andu agima kabisa uko aje niko fiti uri ku wega ndienda gukora ndira tubaje doctor uri angumisite ba andira bekuga atiri bara andira bari karwa bekite uri angumisite feel serious ara kwira andu batinda bakiuri tata wa mburi athire ku ono muthe he mundu anyandikira TikTok kai mwahitanirie na ngugi ndandira ni turimenya riki gituma andu beci andu no mahitanirie tau ni tungitaniria ki niguo ndio actually ndeyuri uguo ndoria ngai ni maramenya miaka ira twikarite ndawe tungitaniria ki na niguo ngwendete na ningi kwendete muno ini
gutiuti kindu gigituma twitani tondu menya atiriri hypocrites nicio cikaga atiriri cietanagia ati tawoima haha ngeraga aruti akwa wira kana ngeraga andu tata ucio na mwamuona ona mwamuone na ena sudra nene oguo kwanja nenete di udumwe ni one of the thing ni udumwe njikane atiriri neno no ni mutugo ni ndeigire atiriri maundu maria ni ingiaria maku tariho no njarie wiho ati no njiro njokere ukugite na njokere mbere andu ninjeka ati ninjenda kwendithia tu cia mundu akiguaga nigetha ndukanerwo ihingu gwa karanja ruigaga agarekaga atia nyenda kwaria mundu akiguaga tried and tested gucia nikio tu survive how actually ni no kwa matio ni tukorekatanaga ingina no aruta wana ni ngura atiga wana nawe wana ndaruta wana nikio waigwa dethi spiritually ukanjoya waigwa dethi physically ukanjoya tutu ugo nikio gituritio ohana atia ni ndi mwega okay thani hare nigetha andu bamenya R&B iri okuo R&B iri okuo mwiroreri wa gwa karanja MCTV na muno the new subscribers era tutoranite nao ndakugeithia njitagwo Caro your health coach kana tata wa murio rutaga wira na kambuni itagwo R&B kana rejuvenating nature's beam na warakimehutia kai nyondo-ini no wakondera jikirai mbere ya kamera gai atiriri yatigirire we mwanake mwega ndingika wacoka no ningenagio ni message tukiria thirira ya ngai wakihutia wego kwanja urehutia gently ona we gikirite haha ndio nawe ndundaga kagoti kega gakangugi wa karanja MC gaka ndahirwo ni saboni akuonire handu na nginya kofia urakisha gutisha yes so karibuni sana nidoka na ona tutiuma twaerana tu tugwatie kamera riu okore okundwara na ningumicite muno riu ndaheo kiheo haha ni andu are kiheo ni andu R&B majira njuke ngwire thank you kandikitwo thank you very much ni tondu ukoretwo wi murata witu na ona twikura by the message getso tondiroka sho tutironana hau hena kamurigo gakuma R&B Kenya ndikarutanie no urutanie haya ndareherwo tarahuthira unjire niki haya ndareherwo kombucha kombucha ino ni ya macani neno ni probiotic na mundu wina uragio ni H pylori angenywa ino ni kumuteithiriria kai kogo ni uraririkana ripo ndegetuika ngaida so ino ikoragwo ya macani ino ni ya ginger ino ni ya hibiscus ni mithemba itatu riu kuringana na urio kwenda kuigua so mundu rio ucio wina anga micufeno nini ndareherwo riu ndie butiko jara wiki cigarora yothe ni kombucha kaunga papoti ni mona ndire kogo ni raririkana ni tondu ni uranjirite ndiye twirigaine ni wanjirite ati na ni ndirenda gweka ndenda kureduce riu gakore nyuaga ikombe ithatu tu muthenya na ni ngukena ikombe ithatu atia ona ufatara mai mahiu ukoya uguo gekira mai-ini mahiu mahita gaka ikombe kimwe maita meri matatu o muthenya wone kilo wone gatakau gagithi na kugaka ucio ni muti wa mwiri to ni nyenda gubacirira ruriri rwitu ni undu wa kiria wa itagwa gakeki ni undu wa nigetha athuri matikae gwika atia ndigwa kandenjuaga atia tau ndirenda unywe ugekira gaciko mai-ini mahiu ukanyua kana ugekira ucuru-ini kana ugekira rusini kana thairio kwenda rimwe tu ina day ukanywa ugekirwo mai-ini mahiu tondu rimwe ningi ndira muthenya ndi busy na wira ndenda kuruta ri utuku ri batie kunywa utuku gatiga gutuma wiki uria nige gutuma riri prostate gland yaku ikare wega ndukanage mahinya ihinda muthenya wa kesi ungithi handu ukihurirwo ndukanaconoke so muti wa mwirire urigagiriria prostate gland kana kinya handu irware akoni ndwaru ikahona akoni na allergy ya nyama nona ndore maria makethwa muti wa mwiri ni magukoma muti wa mwiri ngabati kunywa rita rimwe riu weto wi mwanake munini nikio ndauga nguhe gaka hena ashwagandha hena mukombero na njui we mukombero ndungikorwo urite ndigwiciria ni urite muno ndungikorwo ni uciarite tona tu twethe ndirona no wego wakindura gaturwo njende gwika manene maingi na manene we are talk with men and maigaga atiriri andu ingi muno kihiko-ini ri ndugeci ati andu ingi muno kihiko-ini ni mahavaga sex that's true ati ugeci ati riu sex ri ati ugeci ati taru thaici ugo ati riu nina nyina blessing ri ati tura have sex ati tukiranaga inamuko guo ati rimwe ati keki ukaigura ndirajibia ati keki ukaigura ria kahiu
That does not happen in marriage. What happens in marriage? I don't know. Register. No kuregister buri gutire maundu manene muno utagikorwo ringi utagikorwo riri utagikorwo ni ndiui no ikore extreme cases ikitie murata waku kana ni murikiti kurera mwarikia kurera ri hari miaka tu miaka yo yari uriria mwanditaga imwe hani muni mweka maundu macio mothe bakuira bandera kuina makuira bandera tha ici ri tau ni nyinukaga kana ringi kwa muyono taru ndikende huthagire nie mwenyewe kana huthire mundu tau takagoni kagoni nuka twaragie nake tha mugwanja cio tukuimite wabici agithie faraini nake Monica rucio ni akoima egothi kumugarura na rucio ni arokira guthie kasho na nĩ mahau ndũngĩhota no rĩu rĩ at least matatu kwa wiki ũguo so henaga package actually by the way na offer rĩu wendi ngĩkũrehere yo tondũ wewe na hinya hena offer ya his erogenous her erogenous ya menopause na ya blood pressure jura eno yothe ona kombucha ici wagũra ithatũ kahewe ĩmwe athuri nĩ maroretwo his erogenous mũndũ athiĩ kwa R&B nĩ egũteithĩkia we niĩ ngũgwendaga gũthondeka mũtĩ wamwe gaka nĩ ga sex lubricant nigetha mutikanahuthira mata urenda gutua ati riu nduyu horo wa kuhuthira mata hau kana gaka njoke nako aca gaka reke ngue andu ri arwaru tondu riri ona aria mathia maita maigana ni kukinya handu gukomagara gutire handu uthia gutoma riu handu agwika tundu maguta tu na no kahuthire nginya kwa kamoko ni ona ni ndake haka nginya iromo na no massage mundu waku nako gai no ukiaria kau riu ndeciria kau no nguheta na tondu ndingĩkũrehera happy vagina ri ndona kau ni ka deodorant gaka ni kaki gaguku ka natural deodorant uyo ndi na mercury ndi na chemicals ndi na chemicals gaka ni ka R&B ni ka R&B kai mwana na hiri atia ona ne kendu kewe kihie gai by the way ira na ngai agiturathime tukona twina head tutu twina shampoo twina conditioner twina maguta ma kwihaka deodorant tu turete guthondeka nginya pads tu ithi okay ino nayo ka dark chocolate ka dark chocolate gwenda gotwarire Blesso na Olivia gaka tondu Olivia sokete unite chocolate bas riu ni gaka ndwarire Blesso na Olivia na kare kangindengere Olivia gaka nenyina gaka no ndengere mamua wakuigire tutu twaku winyuire thank you very much wikale we healthy no kombucha ni njui wiko we customer na ni uyagira thank you tondu ariri saimo wa tereini marokire R&B tereini Africa maranywa ici ciothe maruga ni maigwa ta mathie hai thank you for the good package no ni kujisiritie muno ni kugwiciria thank you you can see the package itself ni package njega muno and I am so grateful airetu aci wathi wa mona ri ukimagire nginya athuri rwatigite athuri ndiramenya menyerete tuiretu ndaga iretu twina athuri na ni wega muno nigetha riri gutigira ati twanyitirira andu othe na njira ciothe na maundu mothe ni matuika ma gukorwo makigacira hena kindu gitagwo riri ni njira tukiaririe horo wigi riri crisis etagwo atia midlife crisis ni ndui midlife ni kuri crisis ya crisis ni githogothanio so no kuri quarter life ni kuri midlife na ni kuri ingiyukaga na kugu kuruini old age so crisis no yukio ndagika no yukio hindi yothe ni hindi ya urageria ku make sense ya kiria taru midlife crisis ri etagwo midlife tondu twiragirwo ni kiugo kia Ngai ati ni tukaheo miaka 70 riria ugakinya nuthu ni ukanjia kuyuria ni njikarite taru ndi mukinyu nuthu wewe nuthu uhau ukakinya handu kambia kuyuria ai na ndenda ugaka nyumba ya ngorofa ingigakinya handi akite ndeciragia ni ngaciara ciana 10 ciarite ndaciragia ni gukona athuri na atumia atatu ndikinyite ukanjia gwi question na ndio muhuko nduri alafu riu ukambia kuigua ai mahinya ni tamarathie thi uria ungiarugarugire ni wambirie ukambia kuria Ngai ingikua anytime tondu how midlife crisis ni ho nginya most of your age mates amwe ni mambirie gukua niwe uretwo misakaya niwe rathie committee niwe MC wa mathiko niwe MC wa mohiki wewe MC wa mohiki niwe ningi uretwo divorce kuna ma crisis maingĩ mami wanyu ni arwarire anga neighbor waku ni agwiteire there are so many crises na expectations uria uga atire I want to be when I grow up riu ni ugrowire up na gutiri ndura mathano ni mathirire gutiri ndura hanika wari gwatiriri did I waste my life
Kende mutumia ni rona kana wari uhikie kana tio kana wamekire mistake ndiramenya ni atia arafu we ukanjia gucenjia mwiri waku ukanjia gucenjia kwina rero makiregaga gukura rwathaga na muthuri asomete gacwiri uguo agacoka riu arekira tu youngster uguo ni aregire gukura ndarenda gwiciria no akorwo ni akurite tondu wambagia gukira actually give summarize na kuga atire ni gwiciria weciria ngai mathaa matiri mwena wakwa ndihakuĩ kurikiriria ngurikiriria yes no menya hindi aruma ingĩ nĩo macoka magatĩka advantage ukona rĩngĩ ambĩrĩria kuhena mũhiki ndarĩ ngome nake ndakoma nake iyo ni explanation iyo ni riri mũndũrũme ũyũ nĩ anjia kũruzi hinya wa ũndũrũme to ndararia kamũiri ndaranyua kombucha ndarĩaga wega hindi arĩ mũnini ndararĩaga wega so yakinya handũ 35 40 kai hinya ũkanjia gũikũrũka rĩu ukamenya ndũngĩthi kugaragaria mutumia waku ugathi gucaria kairitu ati nigetha wĩigua ũrĩa mũndũrũme mũno tondũ menya rĩu nĩ hinya mũno thĩinĩ wa kiko ndĩra kuga ati mũndũ othe wĩ kiko no igue ati mutumia akwa kill me chop me rĩu ona rĩu mathiaga gucaria rĩrĩ mutumia wa ngiri no ige ũguo kana wa CW kanya wa ngiri ndina yes daddy kamwĩra daddy yes daddy gũtirĩ ũndũ ta ũcio kũrarĩ kĩo ũrĩa ũreka ũkundĩre tiga wana de mahoya-inĩ tiga kũngia so mũthuri ũcio akoragwo agĩthi gucaria ko approve ko afamo ni kairitu kau kairitu kau ni kamenya gũtirĩ ũndũ ũreka no ge biacara-inĩ no tondũ ni kamenya ni ũgatigira mbeca niguo ũkora yes baba yes darling ni ũcio kill me hada ndĩrero kill me itikire nginya atarĩ aranjĩrĩria kairitu ni kamenya na tondũ mutumia ndegwĩkwo rĩu na wairitu atumia maita maingĩ tũgĩa midlife crisis between 35 and for ithuĩ tũgĩa midlife crisis mbere yanyu mutumia no yambaga kũgĩa nake akaigua ndirekenio ni shape yakwa ndiramenya ni atia arafu kaigua kirugari kirauma na thĩinĩ ũraigua tu honi throughout ũtenderire ũrarigwo ai bukoragwo wĩrĩndĩ 24/7 yes nake gathuri haha ndi karageria guterema ni kuremire so ugakora riu ni maragĩa na crisis atumia amwe magathi gucaria Ben 10 uri utaranywa njohi agathi kunywa na ku agathi kirabu kupati atumia arĩa mathia tukurubu turia twa Naivasha na Nyuki agako riu ni me crisis yo ni hindi areuria ai angandaciarire tene angandawicire miaka mingi muno riu utari uragĩa ciana nake akambia kumaka ngai mathaa makwa ni mathira riu gwika atia that's a crisis no however ni kuri quarter life na ni kuri midlife no quarter life affectaga most of the time affectaga andu 27 28 ukigeria ku define we urenda ki so no narafu ukuru-ini he uria muthuri nake rendage ni ari menopause mutumia akigĩa menopause tondu ithuĩ tũgĩa midlife crisis nigetha tũrĩkie na ihenya menopause yuke nigetha riu tukorwo twahinga chapter ya kũgĩa ciana nake muthuri rĩ agĩa midlife crisis akiharĩria ni akoragwo agĩthiĩ ĩngĩ ĩtagwo adrenopause adrenaline urume wa muthuri ni uthiraga adrenaline niwe kuheaga urume ukaigua gutwarithia ngari henya ukaigua guthi ukihuraga andu ukiugaga mbu iyo ni adrenaline he miaka ukinyaga ikanjia guikuruka riu niyo menopause yanyu nake muthuri ucio adrenaline yanjia guikuruka na urume wambia guikuruka thiago kwina ni roigwa muthuri mukoro umite gwake agathi kwa mutumia ena ciana inyanya agathi kurera ciana inyanya reke nguhe uhoro ndithigo horo hingo cio na twara heyo nawe uhoro wigie muthuri ra mukuru wiriga gukora kairitu kanini na riu ri akora muritu kairitu kau kanini akerwa atiri tondu rahota ri ndugithi na kuri uguo ugicone ya bethi ngatahike amuri maitse kanya bethike ngajire kwa muthuri ucio ringi ari wa kama kada samari asiembwe riu katareke mundu thia akonio maundu na kuu nja agacokerera ngai agathie kanitha-ini atindage akihoya ni uri onete na kuuja riu adrenaline ni thirire koguo reciria ati urume ucio uraigua we useless anake aku nao ni manegi marire ni maragukuma uraigua gwaku kotari useless tawe useless kwina athuri mekaga maundu meri either acokaga muci agatinda hemuka kana akauma agathi na kuuja ni rwona muthuri atindete tu hau uguo aratinda maitu ni kurero tacio ni adrenaline igithirire turumenya mwihoko waku ni mutumia uturite nyaririte ai uturite nyaririte yes atakiri kuna menya guti mundu gitikira wathi na kuja ukunengera uthio geconorithie yes so gũkũ rĩ testosterone yanjirie gũikũrũka na nĩkĩo njĩra muthuri ndikana no aciarithie nginya agakua ona na mĩaka igana rĩake menyera gwĩkagĩra gũcokeria hinya mũtĩ wa mũiri mũtĩ wa mũbũthĩ mũtĩ wa mũrubae mũtĩ wa mũhukũra menyera kũrĩaga ti tondũ wĩ mũrwaru
nigetha hinya uyu ga sustain nginya ukuru-ini ithu twetagirira athuri metagirira nginya ria hinya uka. Thank you very much. Riu ni ndiga tureherwo gaka wanjitire getagwo atia gaka ino ni ndawa gitukanitio na ndaigwe kindengeria gitukanitio ginger kana tangawizi ina gatumeric kanini akitungu saumu kanini na mai alafu nitwekira kauki kanini tu tondu riu nona heho ni ingirire riu ici ni indo iria citagwo the natural antibiotics andu ingi metagirira makarwara nigetha mathi makanywa antibiotics ukonjuritie muthuri agiro ni kuria kitani anjie haha mundu metige tutige indo sweet yes mwambiririe haha ucoke weka muiri kau wikire haha winyuagire iwe muthuri kaga oguo ya athuri ingi mareterera nginya ria marwarire kana ria makuri hari oguo wenda gwikira kamuiri gaka wahota gukenukira oho mwetie giciko so muthuri ri aririkane ati nigetha hinya wake ukorwo na turarora mahinya maingi uririkane muthuri akoragwo ni murimu wa sukari no akorwo ni murimu wa pressure ni akoragwo ni high cholesterol gout ni koraga muthuri tiguo na macio mothe tuciitaga lifestyle diseases so muthuri turamuteithia to tu hinya wa undurume athuri meciragia tu o hinya wa undurume to hinya wa undurume tondu menyo na nginya gangano imaigaga nguvu za kiume na ndona handu nguvu za kike zikiendio so muthuri uyu ri wa mbere anywe mai athuri mutinyuaga mai kyo mupararite by the way no menye nginya maguta tutihakaga tauna tandihakite by the way ndipararite ndoro waigua mundu thite guthecwo cindano ndagitari akaigua no ambire muhake kiria maguta tondu ngiro uyu mubuto ikurukia haki kindu kiria kingiungora kana gwiko nyambe ngorore nyambe ndute nguci athuri matiririkana kunywa mai no ririkana wa kunywa mai gatagati ka marungo maku mothe ni mai gatagati ka brain cells igire ni mai thakame yaku ni mai mugongo athuri maturwo ni migongo na atumia ni kwa kunywa mai so kiu ni kia mbere wa keri muthuri uyu ri ni arie indo ciumite mbegu-ini mbegu cia marenge mbegu kindu kiumite mbegu agathie kagura specifically indo cia mbegu yes mbegu peanut simsim cashew nut almonds thina wendi gukoraga na tubegu ndumerire gukoraga hau ngari ni tuko haria nithi haria quick mart ni ukagura mutanganyiko karia mbegu niki turaria mbegu niki tondu nigetha hariririe mbegu icio na nigetha we hinya wa muthuri uteithagio ni kindu gitagwo zinc kindu kiu gitagwo zinc tukihoyaga kuma mbegu-ini na magoko riri ni igoko wa muiri riu ha ni nguongerera zinc ni na testosterone yaku yambatire testosterone ni kini hormone iri gutua mundurume testosterone ni tumite oge na nderu thako kono leo ko bora urekia arekia kere riagereire maundu maingi muno rio kiriro ndithu muno kenera tondu riri kenera jeteirio gaidi weterera mwathani tu so testosterone ri ni na ni ndinayo no ni ndina kanini ndina estrogen nyingi nikio ndinayo uku nikio wina hips na ndina hips nawe nduri nawe wina nderu to wina testosterone so testosterone no muti wa mwiri muti wa ashwagandha kana murubae muti wa muhukura kana mukombero miti nigetha tuhariririe muti ukorwo wiki wina hinya na muti nigetha urugamirire ti miri wahundu ni maundu turario horo waki turario horo wa muti uyu kari miti ri kuranyita we nigetha ukirie ki atiriri ndirakwira horo wa muti uyu muti uyu nigetha nuna ni mugonyoku uyu ni mugonyoku afu ikarite ta irigo ni tukenagio ni migonyoku miti migonyoku bora noraga gathaka muti ucio nigetha urugamio uguo ri muthuri ni kuria indo ciumite meri indo ciumite magoko nigetha muti uyu urigiririo indo ciumite mbegu nigetha muti uyu ciarane so nikio guthondekeire kanyamu getagwo prostate smart karia gutukanirie miti ino wega na quality iria njega no riu kau ni ka mundu renda ku maintain guikara wega ti kurware murwaru athuri moka kuri nie riria marwarire riu uria uremereirwo niwe kuheta kum na ki no riu muti ucio nigetha ucari na riu riria uranywa ino iraguteithia na kunyihia cholesterol iraguteithia na guikurukia sukari mahuti ma muti wa mufera na niguonete handu mahuti ma muti wa mufera mongagirira muthuri hinya na ni maikurukagia sukari so muthuri wareterera nginya riria karwara niguo agoka kuri ni papoti ino ndakunengera haha ino ikurukagia cholesterol ikurukagia weight balance sukari waku na ko wina pressure yambiririe guikuruka riu niki gigutuma wage kunywa okay no nginya nginywe no akiona riu mutumia ambia guthondekera ri mutiitikagira kunywa ni ndo ici tutiendaga ni gweto need I'm not fan of indo nduru
Taru ndanyua ni watho waku. Ni ukunyua. Uwe tumia na nyumba tikire kumahe watho. Muthuri nake atiga kuria sebese. Muthuri ni ndi understand muri ya mucere ate na mugakoma. No gathie. No le kamera le rathe. Na ni uguthie ni ari a minyongoro yo agakoma. No gacoka no coke ate ni uguthie wike undu uriri. Umenye mbegu iciko ima cihana minyongoro yo. Ukaruta ma spams mahohoyo matarahota gutengera. Matari na hinya kana matari mitingo. Turie itaha turie irio cia irio iria cina hinya nigetha ugie na hinya to muthuri ni ari masus ni ahuthagira masus hedi ona njikara uguo tata ngithi gicagire ni huragira mai mathanga tandugira kamukimo yes itahokaria ngwasi nduma gikwa mwanga ukarugirwo mukimo ngima ya brown ni mutie kuria ngima soft ici refined tondu uraria ukahuna thutha wa mathaa meri ugathi kioro ukahutha ukaria ringi ukuo niki ureka ni witi urongerera uraria ukahutha so refined foods muthuri yani uririkane tuguka witu mari yake kana ukirore andu aruguru kari ki thaici thiini wa central region ona tia uthi kuraihu gwitu matara agithini oingi na baruhia niki to wira ni waremire athuri agikuyu niki ona irio no ngirora mugithi ucio ariaga ki aria mahuti maria maruru managu macageti murenda ithu tutiria na nicio araria cirio ithu tutiria ngimara ya githii maria ndirakorire mwaro ya mwanga kanyamu gaka gakoni gaka kaiguru ka mwanga magagathambia matwara githii kau mararia ngima nako yani ndo cio maringa kindu makaringa kuringa nawe anyita icembe ria wira anaga ta muthigari wathie haro ndegura gwitu ni maratengerio tondu to kuri matu barari bado othe marari makundu guothe nake mutumia anyitore mundu tocio ati ndarathiko ati tigire andu ritara ithako ni mundu rakiria ngima ya kameme ndi tugaga atiriri tutia mathako na ithako riu andu ingi bote boete mathako na ithako andu ni moete ithako tondu riu anake ituri me mutaro ni manyuire ibango na wathuri amaratua macani gwitu ri matigu giteithika nio maroka kurima inya wa ndu thiraga kugo ni guteithia maramateithia afu guthukia muno nake ri witu mamateithĩtie muno uria warutirwo wira ri agathia akera ungi nake ungi agoka kurora kana ugu arerirwo niguo riu thina ni tugukirwa andu ni megukirwarira hau andu ni memenyerere so muthuri mundu ni arie wega muthuri ni arie irio na tumia please ndamuthaitha tu ndenyihitie tiga ikuhe athuri minyongoro ndirenda guciita uria muciitaga tiga ikumahe minyongoro iyo tondu no gwe gukuhe mbegu citari na hinya na thutha ucio agakorwo na mathina mangi maingi ukuru-ini ukuru-ini ni tumahe irio cia kienyeji riu kwina ndumu ndire mboga ndutue muthunga utue mirio utue mwanga mahuti ma mwanga uthi tukanie ciothe umuhe one uria egukuringa kindu kiega mundu aringagwo atue ki tacokia handu ha nyeni taurira wira kuringwo ri hai rukire kai ni mithunga au agithaka rukire ki niki ukuruga ki na ki mutumia ri akoni wamenya ni arenda taru mutumia ona hena hindi ngigende merite ka video ini kangi na ndiuka ni maronde ndi serious mutumia akoni uramenya hena ceremony urenda thie mugunda tua mahuti ma mucege muthunga tua mirio minini tua kang'ei songe mahuti ma songe matuma mutumia atendere uguo Jehova ndafifi situmaga mutumia niki mai kiumaga uguo wakindora tiuro agitariria na hinya ni uria wandora na ndireka ikuruka watungana na managutua tuaterere uko cithambie cikere ndugakarange ihinda iraihu reke cikorwo cirio na tiga gwikira maguta maingi ikira gitunguru kingi gitunguru kiho kia mahuti kira ni rwakora mathi waku erugite kamukimo na gitunguru kiho kia mahuti gicamagia kamukimo wega karangitwo wega katunguru kau ka ngirini thondekera muthee waku mwikirire gikima ngima ino ri mahuti ona muti uyu ni wa mwiri no wikire hau mbegu ya ikorofia no umithie na konduri wire R&B ni ngukunengera wikire ngima-ini iyo tutige ko ngima iyo ikorwo ngima strong akwa wina mwere muhia mwanga ikira ngima-ini iyo nengera muthuri ucio na korwo ni kwarema mahuti macio mothe ndakwira mwiroreri uthi uikie mai-ini mahiu uthambie umaikie mai-ini mahiu kunike unywe gikombe kimwe no nengere muthee gikombe kimwe munjire uria mukuona ruci mukuona utuku ucio
Mugutindikana nĩ gũtwarana wega na mutumia atenderagio nĩ songe, mahuti ma songe, mahuti ma mũgagatio na mahuti ma ndabibi. Icio ciothe ndũrabatara kũruga. Wakorwo wĩ mũgũnda nĩ kũrĩma ũrarĩma kana ũratwĩrorera ũkĩrĩmaga, ta tua ndabibi kũu ũkĩrĩaga. Ya ĩrĩ kwĩna rĩngĩ mũratwĩra no mende rĩrĩ Karo, no mende rĩngĩ matirĩ nacio, we no monere nyamũ indo icio no monere. Nacio thondekete, mũthuri nĩ ndĩmũthondekeire ciake na mutumia ĩtagwo slime girl. Ndĩciũmithĩtie, yes, slime nĩgetha nĩ gũthiĩ nĩ munyu nĩ gũthiĩ so eho mũthuri ũrĩa ũtarĩ hena prostate smart so icio ciothe ndĩrakũenda ndĩnacio na nĩ ciũmithĩtio but akorwo wĩ mũgũnda rĩ nĩ ũragĩbatara kũiyĩra gwakwa yani ona wendo na thĩna ũramere aikorwo mwĩna cio hũthĩra imwe kũu ũkĩrĩ nacio mũgũnda na ona Facebook yakwa ngĩkĩrĩte ka video ngamonia niĩ ndĩ mũgũnda ngĩtuaga ngĩrĩaga ndũkanjũrie ndarĩ yangĩthiĩ kũ nĩ andĩ mũndũ mũkĩngu andũ arĩa akĩgurie ndingĩtara gatagatĩ orongo andũ arĩa ũngĩ bangĩtwo ndingĩmbĩra ndũmenya kwĩ mwana wekeneire kwĩ mwana wenda woragio bwago nayo mĩri ya songe twĩra mũthuri guo mĩri ya songe tua mahuti ma mũbera guava mũbera ũrĩa wa gĩthũngũ ti rungati ũcio ũngĩ guava saria mwiri no ũkĩwage no ũkoragwo na ũyũ powder no ũgĩkoragwo naguo powder saria gathenge nĩ karĩkũ ndiũ kana mũthenya mũgũnda nguonia tondũ na ndũngĩtĩkia gathenge kau ndakuonia o rĩrĩa ũkũnjĩra nĩ tũgũthiĩ gathenge na gĩthũngũ getagwo Billy the honey goat harĩa wĩna tuta-inĩ wĩna cio ĩni tũtigĩrĩkie haha tũthiĩ nĩenda kuona gathenge gaka nĩ ngwenda kuona gathenge gaka rĩ mũtuĩre mũrũnganake tua mũthũnga ũthiĩ wĩkĩre maĩ-inĩ mahiũ ũmũhe gĩkombe kĩmwe tu mũthuri ũcio agaikara akenete na agagũkenia rĩu imagine niĩ ndanyua songe njoke gathubu gakwa thondekaga gathubu ka mahĩndĩ ngamwĩkĩrĩra kamũiri ngamwĩkĩrĩra ashwagandha ngamwĩkĩrĩra maka rĩu ndĩwamenya wakwa ngĩthondekaga biũ ngamwĩkĩrĩra kamaka maka ĩkaga atĩa maka nĩ kũmakia makaga makia nĩ mũri wa mũtĩ wĩtagwo maka kotana kĩndehere ĩyo we kwenda kũmaka Nuti mũndũ tangĩenda gwĩka bandene we wĩrwo mwanake mũnini nĩ ũgũkena mũno na no ndamenya rĩu kana sikundi ndarĩ arakeneneha mũno ĩreke ambe nĩ ũtũtwarire mũno we nawe sikwenda mĩeri so gathubu kau gacoka ngakahũra wega ndamũnengera no kũmwĩkĩria kabiribiri cayenne pepper no gathigino ekwambia kũruta na wĩra ũrĩa ũkũrutĩrwo nĩ wĩra mũtheru mũtumia wenda mũthuri waku akũrutĩre wĩra mwega no mũheaga cebecebe no rĩu na nyama cititeithagia mũthuri kũgĩa hinya wa ũndũrũme by the way nĩ kũnyihia cinyihagia nyama yes rĩu athuri mũrarĩa nyama theri Monday to Monday nyama theri akĩrĩ highly ũngĩtinda ũkĩrĩa nyama cigũgũteithia atĩa na hinya you need to mix things ithuĩ twĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũtĩkĩte atĩrĩrĩ angĩkorwo irio ciĩna nyama nĩcio ciĩ njega atĩ nĩguo ciĩ njega na kwĩ athuri mathĩaga kambĩ matũraga karĩa kanyama tirakũhe hinya wa ũndũrũme na nyama ĩyo gũcoka yaneneha yaingĩha mũno thĩinĩ wa system yaku yathĩo ĩgĩthĩo nĩ ĩrutaga kĩndũ gĩtagwo uric acid nĩ njega no yatuĩka nyingĩ ĩcaragia gwa gũikara ikaraga haha twara-inĩ twa magũrũ mũkamĩta gauti athuri makarwara gauti so nyama ĩyo tiyo ĩgũkũhe hinya ndakwĩra hinya uma mbegũ-inĩ umaga magoko na mahuti bas yes so na tũmaĩ tũtũ ici nĩ natural antibiotics tiga gweterera rĩrĩa ũrwarire nĩguo ũrathiĩ gũcaria antibiotics na hĩndĩ ya covid nĩ thirikari twanyuaga kanyamũ gaka karĩ ũru rĩrĩa yathirire twatuire rĩu nĩ twariganĩirwo thaa ici kwĩna heho rĩu andũ othe maranyua ĩno nĩ ũndũ wa heho nĩ karanyingĩra nĩ kakaingĩraga gakatheria system rĩu gatũmaga nginya thakame ĩcere ta gakombucha no na gakombucha kau ka red kau ke hau ka hibiscus gaka thakame ĩceraga hau ona kĩga-inĩ hau gaka na kau ka ginger ndi kwanja ka ginger ndinyuaga ũguo gaka kau ndinyuaga ũguo mũtumia ũkogerie gaka ndi gaka ndakanyua njigua thakame ya cera ĩgũthiĩ kũ igakena ũkaigua akorwo kĩrĩ na ndũrĩ na magĩko maingĩ thĩinĩ wa nda akorwo wĩna gĩko thĩinĩ wa nda nĩ kũharwo akorwo ndũrĩ na gĩko kĩingĩ rĩ ũgũkena ũigue ngoro yakenũka ũigue wega ũigue nginya tia kũhutia hau we kai handu haha harakũgia nĩkĩ ũrakĩhutia ũkĩhutia wega ndũbatiĩ kwĩhutia ndĩ haha aca nguonanagia illustration
kora nĩ wendete mũno ũrĩa ũrakihutia wega ni ndĩendete na ti maheni ai ũrongora gĩcicio-inĩ niĩ no gũkwa njihũrĩtie icicio nĩgetha ũndũ ũmwe interesting about you ngenagia atĩ Karo ndanyua cai. It is very rare for you kunyua cai. Nyua cai tondũ nĩ njũĩ iria rĩ, iria nĩ rĩa mwana wa ng'ombe. We ũnyuaga iria nĩkĩ? Kawe wĩ mwana gatagatĩ wa mwana na ng'ombe, wĩ mwana kana wĩ ng'ombe? Na ng'ombe ndĩnyua iria rĩu. We wĩ mwana kana wĩ ng'ombe? Iria nĩ dangerous. Iria nĩkĩ? Yes, tondũ iria rĩu rĩ, iria rĩ na growth hormones. Iria nĩ rĩa gũkũria. Na nĩkĩo every mom Ngai amĩkĩrire iria nĩgetha kũrie kana gake. Na yakinya handũ kana kau nĩ gũtigithio gatigithagio. Ta rĩu Olivia waku nĩ wangongaga. Nĩ tuanji kũronga na rĩrĩa kũneneha nĩ ekwehererio kũ iria rĩu. So ithuĩ tunyuaga iria nĩkĩ na tũtirenda growth hormones. Andũ aingĩ maugaga nĩ calcium maracaria, nĩ ma iria nĩ rĩ calcium. No ti calcium nyingĩ ĩrĩa thĩinĩ wa mũthũnga, kaboria mũthũnga gũkĩra iria. Number 3, ng'ombe itũ rĩ nĩ twamĩcenjeirie, tũmĩheaga irio irĩkũ? Ng'ombe kwĩ ng'ombe ũngĩhe nyeki ĩno ndũĩ nĩkĩ kĩu, mabontao meho matoĩ, mabroiler meho. Number 4, twathecire ng'ombe citũ na antibiotics, antibodies or whatever. Subira to heaga no ka gicumbi twariaga nika nwarire anga ndi mwaganu biu ni gicumbi kia ng'ombe twathiaga gucuna hare ha ng'ombe ihena gicikihiga na ithu ndwaconire we giciko haria ari mwaganu tani ndetĩkania nawe cumbi gia cama cumbi muno cumbi wa ihiga yani ni twacenjirie riri setup ya uria Ngai ari so iria riri rithia rigatũmoge na inflammation nita gucunuka enda ruga kanika hinge no na rĩu ndũngĩhota kũhingũra nĩ tũcirĩte kũringana na standards cia food security ati ndĩngĩgĩa kĩndũ so no mũhaka ndarũre nĩ ngutarũra food security nĩ sealed tondũ mũndũ no agĩthiĩ na hingũre arore itagwo ziplock bag rĩu rĩ nake na hinya nĩ gakũĩka nĩ ũhota kũnyita mĩtĩ no hakinya haha kũhingũra ndũrahota mĩtĩ ya mũgũnda niĩ ndĩ mũndũ mũgeni ũndũ mũtĩ wa magoko wa mwĩri rĩu gwĩkĩrĩra tu a teaspoon gaciko karĩa kanini koguo nĩ nuthu ya gĩciko kĩrĩa kĩnene na mũtĩ wa mwĩri ti wa mũthurie wika ona nĩ ngũkĩnyua nĩgetha wone kawa kĩndehera ũcoke wĩkĩrĩre kana mũtumia wanjirie ndangĩnyua mũkombero ndĩramwĩra ona mũtumia nĩanyua mũkombero nĩ ũthondekaga ngothi ti wa mũthuri Ngai ndombaga atĩ mũtĩ ũcio nĩ wa mũthuri na ũcio nĩ wa mũtumia tarĩu na nĩ kũrĩ mũtĩ wĩtagwo mwendi thĩgo kana mwendi ngwĩkori ona mũtumia akĩnyuaga tondũ mũĩrĩ wake no ũgebatara nutrients ici yes rĩu nona nĩguo karanunga rĩu no wĩgekĩre smoothie-inĩ no wĩgekĩre cai-inĩ no wĩgekĩre kũrĩa guothe ũgũkĩenda gwĩkĩra andũ arĩa me allergy ya nyama atĩ ndĩ ya nyama ngethũa ukahe mwana ũcio na makaragatha maya nditeaga tondũ nĩ ndĩrenda rĩrĩ makũhe fiber nĩgetha ũthi kĩoro kĩnene wega maya nĩ makaragatha macio nĩgetha ũhote gũthi kĩoro wega tondũ athuri nao nĩ kĩoro nĩ kĩaremire gũthuria na twerirwo nĩ mami tũthuragie maita maigana no waheirwo gĩthomo kĩu nĩ mathi ũkĩrwo no mũhaka ũthuragie maita 16 mũthenya rĩu athuri no nginya tũcenjie mũrĩre witũ bwana nĩ ũndũ mũhũthũ ndĩrĩ tiga nĩ ũrenda gwĩciria atĩ kana nĩ ciracama kana kĩĩ na sama atĩ ũcio atĩ ũkaiga hatirĩ na ceremony gwĩkĩra maĩ-inĩ mahiũ full stop so mũthuri mwĩtĩkĩre tu kũrĩa rĩrĩ irio njega na mwĩyende anga nĩ mwatigire kwĩyenda njiraga athuri hena handũ tũraĩ seminar kũrĩa Gaciĩ tũrĩ na athuri a CMA athuri ega mũno marangenia ndĩramĩra wona ũraheo mairio macebecebe tarega kũrĩa maita thikũ 3-4 akĩrĩwe mũthuri mwene kũu tiga kugaga atĩ niĩ rũĩ wakwa kũrugagwo icio angĩkorwo wĩ mũthuri na megũgĩcenjia kĩrĩa ũrenda kĩrĩagwo so akọ nĩ wĩyendete na nĩgetha tũnyihanyihie mĩrimũ tondũ athuri aingĩ mararwara cukari pressure mararuta kũ athiĩ anyua njohi arĩa nyama throughout koguo ngauti ndakaga ndariaga fiber koguo kĩoro gĩkoma athuri aingĩ nĩo marathi kũrutwo kĩndũ gĩtagwo hemorrhoids kana piles kana tũnyamũ tũkũraga na gũkũ thutha njĩra ya kĩoro kĩnene na twĩruo tũnũgũ keruo kai mũthia surgery so athuri aingĩ nĩo magĩaga hemorrhoids na piles ona atumia nĩ magĩaga hemorrhoids nĩ tigũthĩnjwo mũndũ athĩnjagwo rĩu kwĩna iria cithĩnjagwo no kwĩ ingĩ tũtabatara gũthĩnja kwĩ ndũ tũngĩgũthondeka no akone he stage cikirĩte kana cina thĩinĩ he ũrĩa nĩkũrwo no athuri aingĩ marwaraga na ageterera rĩrĩa cigakũra nĩguo agathiĩ thibitarĩ rĩu imagine wĩthiĩ ta ũkomete na nda rĩu wĩkĩrĩa ndagĩtarĩ na gũkũ thutha agĩtinia na nĩ kũrega waregire kũrĩa fiber nĩ kũrega waregire kũnyua maĩ na fiber nĩ ĩno ndĩrakũhe bure ona nĩ ĩno ndĩranyua haha makaragatha maya makĩrĩ na fiber manyeni macio ndakwĩrĩra makĩrĩ na fiber so ndũrĩ athuri matirarĩa fiber so ndaranyua maĩ ndararĩa fiber
Nduona thina na mbegu iria gukwirite nacio ni ciri fiber na no niki gitumaga ithui especially ogo ni ng'ombe tuthia tukamethera calcium ogo ni nyamu ya kuongerera muruki ng'ombe ni kumiongerera muruki no we ruti hindu tikatemi ya kwirora ndirathite handu gucera ndirakora riri ati matuagira ng'ombe ihutiritagwo mulberry kana mutare wiho muraihu ungika office na hau ndi uhandite no kona ha no wone tau nona iria ni guava ihari tara indo ici ciothe ciguku ene o ni bariki iria ni caster na tutiraciona na tutiracihũthĩra so ndirakora ati maheaga ng'ombe mahuti macio ni gethe ruta iria ringi ndiramoria ngikora ng'ombe ni raruta iria we ureciria ungikate ungiminywa no atari otu mahuti macio wekire maĩ-inĩ mahiũ maita maingĩ no tuciagia mahuti macio ni ma ng'ombe ti maku muhandite mutare wa mulberry ni getha ati ng'ombe rutage na we nduriaga ndare icio na nduriaga mahuti macio ta imagine sperms ciaku cingiuma cithakate ungiria mahuti macio angĩkorwo ng'ombe ĩraruta iria angĩkorwo uheaga thungura muthũnga uheaga thungura kang'ei igaciarana ta imagine we ũngĩciarana maigana uheaga thenge na thungura nicio haicani piu thiini wa thi na nicio ciciaraga piu ati thenge ndetekira ni ndahũthĩirwo ana ndineciria nĩ kĩndoiga nicio the most organic animals so irio iria ciothe ciriagwo nĩ thenge na thungura mundu abatie kuria icio na thungura ũngĩmĩhe kĩndũ kĩna kemiko kana kĩndũ kĩna thĩna nĩ gũkuaga so athuri murenda gũkorwo na hinya wa ũndũ metagwo thenge ĩrĩaga thenge ĩrĩaga mũrũnganake ĩrĩaga mũgio icio ĩrĩaga nĩ kĩndũ kĩna hinya na wetũraga wetura guguo yes kathungura nako kare ni guciarana yes so RMB tukirikiriria ri RMB mufangire mundurume atia mundurume twina package inya kwina package actually mweri wa July ina offer etagwo his erogenous iyo ina mwedi thigo kana mwedi gwiko ina mwiri ina baobab ina mbegu cia marenge ina package yo thenge ota guguteithia uri utari na sperms cia kuigana ni cikuongerereka uri utari na semen ya kuigana ni cikuongerereka uri utarahota kurugamia kiega wega ni gikuongerereka rucio ni mwanake ni mundu wi hau gatagati-ini hena katakum ka mundu uri utarokira ndarokira ni kuremereire muno mundu wina diabetes kana mundu wina thina wa mwiri kana mundu wina obesity gatirokira kiega ni kiregire getagwo takum getagwo gathitima thuri ungigoka office na nduramenya gugetia uga gathitima metagiria haria nja gathitima beti gathitima tinengera gathitima hera handu enda guthikuru kanyamu thuri ungiokire na konia rerorera ke nguge no ndo wake tukimwirira ndingigwira ona ndingiona ndimwiritwa anyway tukimwirira office atiri ndungimereria kanyamu gaka haha nigekurura thaiza ndukamererie haha akiuga niki ni ndangikinya mucio uguo ngorwo ndiki yagikora ndari kuo tukimwirira muthuri akiuga ati ningumeria akimeria na agikiinuka twikimwira thayo muthuri uthie thayo twakwendera wega agikinya atwirire akinyire na haria buririe tethi yaku niki ni urakuhiuhire twiri nyumutiria ndwega tukimuniki ni ndagithijukitie biu ngamuria riu nagithe tutikwirire niki yes but also excitement ni akena to ni athikiririo na ndiraria raizi kwina thuri ginya matararugamia kiga tondu ri ari na mundu mangiaraniria mangithikaniria nake ndui ni igana moka kuri nie ndagiuka ndarugamagia ndarehotaga ate no ngamuthikiriria tukaraniria akaigua ni athikiririo akaigua ni appreciate you ni mwendete kwendwo na mwitu wa mutiendete by the way ni mwendaga guthikiririo so zina ona kwina thuri mokaga tu office gutuma kama thikiriria akanjia gukia na tondu na mundu kumuthikiriria ndu angini kwimena memenire na kuthiini ringi na tirio icio arabatara no kwimena emeni kana mundu amwirie ni kanini kana mundu amwirie ndunahota kindu ta kiu so ugathondeka uguo so hena takumu ya mundu tangihota pio hena prostate smart ya muthuri uyu kinyitie miaka 40 guthi na igura nenda kumenyera prostate gland yake na nenda guikara a healthy life kana ena prostate already ni ndwaru ni nyibu kana nira hena either ina prostate cancer kana ni nyibu ni ibagia yonye ni prostate haria koragwo prostate gland ni kai akoragwo riri haha uguo ngirora hau heke cikoragwo na njira ya kioro kinene hari karurigi
Kira guthekea ni guthomithia ndirathomithia. Thomithia tondu gutiriki ungikiuthira nduga iriku. Kazietagwo atia? Waru cietagwo. Oho ora hena macitaga heke uguo. Tondu ni Dr. Nyathi, ni Dr. Nyathi wanjirire. Akijira cietagwo waru cietagwo heke. Ati no so ati hau hekara-ini gakoragwo hau, prostate gland ikoragwo hau thiini. So rimwe ni imbagia o uri urakura. Athuri aingi makinya meka 40 guthi na kuu mbere ri no iimbie yo nyenyewe itari na kindu gitumite eibe nginya kunike mathugumo muthuri ucio aremagwo ni guthie mathugumo nona kairitu gathaka ni ukono uri ukorora oyo we sawa wena ndugubatara his heterogeneous we kind mwire ne nginya throka mirothe ni mehegura hene ro nginya muthuri ure no kabiki arerorera na gutumia wake hau andora mundu acibi kura rugamite hari ate ni kumateithia hoya mbago hau thiini amateithie uguo niguo muthuri ombitwo ungiaga gwika uguo no tumenye nduri mutwe mwega muthuri akenagio ni kiria arona na ngiona kindu kega ni appreciate na ithu tukenagio ni kiria turaigua so you are very normal ungigakora nduna hugura uguo wona muhiki muthaka umenye wina gathina so we are normal very normal so muthuri ucio ri riu wa prostate gland uyu wibite prostate gland no tuhote kumiteithia icoke naturally itige kwiimbia tondu iria imbirie kuringana na uria irenda so muthuri ucio ni mubacirire niki kingi muthuri gutikire na ici muiri mukombero murubae na hena uria wina blood pressure hena gacai tagaka agekira maini mahio akanywa gacai ka blood pressure nako kena ofa njura eno kombucha tha ici waiyira ithatu kahewe mwe tha ici kwina maofa maingi muno marathi na mbere R&B andu a menopause atumia mena menopause ndina gacai ndimathondekeirio nao matige gukiumagara muno matige hot flashes ona cirume ukena ni mumeno gai ona ndumenya kwagiraga ndigwa kigwa gicokagia murio gitina hera kanya gubathondekeirio ro nao uyu ni ahorerete runde na mahenya maingi kogwe hau arerutira akeneana akehotha umenye nenete kwi Jesu acokere kwi ehothaga wega muno menopause ndininaga menopause ni kuniteithagiriria mutumia gucokanio hena ka mutumia ucio urenda guciara itumbiri yake rigiritiri na hinya getagwo ha erogenous ona ko kari ona ofa gwiciria indo ciothe cia sexual and reproductive health ciina ofa thaici so tamahe namba ira mundu angenda kumukinyira ngimukinyira na ki ni turi call center ni kuga atiri ni thimu uria horaga safari kumuga ikoyo ni andu aingi 0711 621563 iyo ni call center ungihora mathaa matari ma wira ri ni tukuona missed call koguo rucio he mundu gakuhurira no ndagucokagiria na namba ya 0711 agucokagiria nengi so wona mundu ngira kuhuria kwira ni ithu twakuhuria umenye ni ithu ni call center 0711 621563 no call center no tume WhatsApp angikorwo wi diaspora no tume WhatsApp ini +254 711 621563 +254 711 621563 na ningine uthiro renda-ini rwito www.rnb.co.ke ni ukuna product icio ciothe na uria cirekana no place order hau kana utucerere thiini wa tauni ire gukuhiriirie mucie witu munene ni Thika tauni section 9 utanakinya Chania Tourist Lodge no ngikiro ni urithie hure na mbeo ni megukwirira twi thiini wa Nanyuki tauni opposite entrance ya Quickmart Mall nduka icio ci house ci opposite cia container shop number 15 Kihunguro Ruiro how next to the Mark Hotel he building itagwo Imani Place ni gukora Stella ground floor Mwiki Kasarani Road ni gukora haria Shell petrol station how stage ya garage Shell petrol station ni gukora Rita na Ikuru taoni kuria Uchumi Business Center behind Naivas ya Kenyatta Avenue kariki urandora ugo Kenyatta Avenue Uchumi Business Center shop G32 ni gukora Lucy na ni gukora yandikitwo na product ciothe Mombasa kuria Bamburi haria stage ya Bamburi mwisho how next na KWFT hena duka ci house ya container upstairs ni gukora Milka kundu gwitwa Eldoret towni Ronald Ngala Street haria Safina Plaza iriganitie na MKU Towers shop numbers B16 basement ni gukora Grace Nairobi town CBD Tomboya Street haria Dynamic Mall opposite Eureka Hotel ni gukora Karwashira na Hurlingham ni gukora Stella kuria
Chaka Place icio ciothe ungithie website ni kana hore namba iyo ni uri nduka ĩrĩa hakuhĩ ni ukwirwo na akorwo wi diaspora ni tugutumagira akorwo wi kura wi town ire itanagweta ni tugutumagira tondu tukoragwo na R&B logistics ndakwirire ndanjiriria R&B logistics no achirire ya gutwaragira andu tukoragwo na ko ni ukwenda gwikirwo delivery tukoragwo na R&B logistics na twina spa kuria Thika na uke ngumoe uria ndakumoete hindi ingi to njuke kuo ni moe ngumoe nginya wiki ati so kuria Thika ni kuri spa ungioka wiko hydrotherapy na wiko massage wikenere mwana kenere mundu ndagwikenera na tukiri cukuru ya online etagwo IFNHP ira tuthomithagia maundu maya mothe tugathie farm tour tugagutwara riu taru aria mathomete ku ni monetio gathenge ni moe mimere yo yothe na uria mangi mihaririria tondu ndingi ni moe indo ici ciothe no mathia magathukia na uria maraciruga taru uyu wa woya wathi watherukia ni wani na hinya no riu ni nawe twekira haha twanyua na twameria so IFNHP koragwo ya guthomithia andu niki kiu wina kio hau ha ubatwikira ni mahiu biu ti mahiu muno tauma ona macio twekira ni sawa yes hena andu ingi muno macokete ukao kuma ringi mundu ni manje ya bururi na ringi ni arenda kukuona andu acio how do you deal with such oh my goodness ni njigua uru muno tondu ngiota kumuna inyuothe taru thaa ici muthi ni kimweri ta 10 uguo July uguo ndari yakwe bukitwo nginya ku October riu no tutingata gwika ati no ni tura introduce express appointments. Express ni kugatiriri ni ndiroka na ndina emergency na no nyende kuona karo rucio akoro ndari ya karo ni gwitikira no wono express na yokoragwo a bit expensive tondu nayo ni twa squeeze kan tweheria mundu ni undu waku no ni ngiri ndina ndu thomithetie IFNHP ma mundu athomaga wiki 10 na ici na ukaheo certificate no kina experience yo na no kagea na experience amwe mena experience makiria miaka 4 please itekira ikuona mundu ungi no akoro no muhaka unyone fiu no muhaka book appointment na Susan niwe personal assistant wakwa na weterere tondu taru thaici ungihura ukwirwo 1 month kana 2 months no mundu agi kirejira mundu hura tene umwire in case mundu a cancel ukajikira mundu ni etagirwo yes okay. So you have to book an appointment na weterere iwa cio mero manja wa bururi ukorwo uhurite ukorwo minyoroka July ukahura May uge na ndirenda kuona ningoka hindi na ningenda kuona ka mweri wa 10 no nyende gukona ka na niguo kwibanga wega na mokaga muno aria mebangite ni mokaga wega muno na ni manjira ngugeithio makwendete makwendete muno na mwingi ni manjiraga na tumia gatumia ni makwendete ni makwiragira muno tondu ndikimuheani wona ni ndimendete ona ori manjiria ati ni maninagira stress tondu kuria manjiria ni gukorwo kwi busy iwe ati ni makenaga muno ni uri othekaga na karitu ni mendete karitu muno wow that's beautiful thank you so much for coming at least twariria Athuri na kwari ndu ira marabatara kuri na kumenya marabatara guikara ate nigetha muturi ukorwo wi sawa sawa thank you so much for coming thank you darling thank you very much thank you asante sana see you next time ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja amaritwa njetago Joe Mucithi na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris huko kwa Mavo Hill Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya Roma hamwe nginya na mabururi ma nanja amaritwa njetago Irene Wanjiko amaritwa njetago Samuel Njoroge ni na kiama giakwa gia tumia ni twethaga kambuni tugihoka itucerie mwena wa Cape Town South Africa the customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ ithatu kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie Huko kwa Mavo Hill Safaris we sawa. Huko kwa Mavo Hill Safaris we sawa. Huko Kenya ni tuceragia andu kundu ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki, nginya kuhaica kirima. International tours ni tutwaraga andu mabũrũri ta Zanzibar, tugatwara andu Cape Town South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai irara ni nginya mweri wa September na marihi ni 150
hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩtũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩtũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.